cianyu kamuria ikiria giatumire muriane mwanjira nikiririkano aturire ukombo-ini niguo kwa Jehova kwĩwĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga uona makũmbĩ ikarũgama thiathĩkĩra guoko kwa Ngai ũcio Ngai magokaire no kimetika ukirorania uona makũmbĩ ũcio kĩandĩkwo tũthomage guoko gwaku no kwahũthĩkire Daudi akĩũraga Goliathũ ũkĩrũĩrĩra rũrĩrĩ rwakwa onaguo gũkĩandĩkwo tũthomage guoko kwa Jehova kwĩwĩra-inĩ maũndũ mothe uona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩra guoko kwa Ngai nacio ciana cianyu ingĩkamuria gĩkĩrĩa gĩatũmire mũrĩane mwacĩra nĩkĩririkano atũrire ũkombo-ini naguo guoko kũrĩa kwa Jehova kwĩna hinya wa kũhonokania gũgĩtũma thũ cio ciothe cianinĩrũrio iria-inĩ guoko kwa Jehova kwĩwĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga uona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩra guoko kwa Ngai marĩa tuonaga na maitho arĩa thingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai arĩa rwaru rĩu nĩ moige rĩaonu nao moige rĩaonu arĩa marũmĩtwo moige rĩrĩa methĩ no ta marũgaime tondũ nĩ Jehova ũrathamaka gũtũra rwaru rĩu nĩ moige rĩaonu arĩa thĩni nao moige rĩatongu arĩa marũmĩtwo moige rĩrĩa methĩ no ta marũgaime tondũ nĩ Jehova ũrathamaka ciakwa gĩtino ũkena nĩ arĩa metĩkagia ũhoro wa mbona matonete arĩa rwaru rĩu nĩ moige rĩahonu arĩa thĩni nao moige rĩatongu arĩa marũmĩtwo moige rĩrĩa methĩ no ta marũgaime tondũ nĩ Jehova ũrathamaka haleluya mwana wa gĩcagi ũraina nĩngĩkũriũkĩrire toma ũkautire maciakwa ũkena nĩ arĩa metĩkagia ũhoro wa mbona mononete arĩa
moigene aono nao moigene atoku aria marumĩtwo moige rĩrĩa methĩ no ta marũgaime tondũ nĩ Jehova gũgũthaitha mũgĩakwa cia nyona nĩthikajũria kayũrũkagĩra nditheite nĩ atĩa ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩo ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Komeno koike katueke tare bwana nde abenine ndire danoga ndego gomana ade badire ukedirikana kadino gotoka e badirikandire kugande wega Imanueli wa Ngai ne odirikanete nike onira soka kugande wega Kwana baba ndagĩtire rĩtwa ngĩgĩtasiro ane oriri wakwa waimire mĩtheko yakwa yaimire andũ ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Saga. Ay buena. Ege toka no ege kwana baba nawe tirare twa kigitasiro ane oriri wakwa waimire mithako yakwa yaimire andũ ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ũcio Ngai ĩndindatũire bana waerikana kuoyoya na iromo nĩ gũgũthaitha thũ ciakwa cia nyona nĩcikajũria kayũrũkagĩra nditheite nĩ atĩa ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega mwana wa gĩcagi Go, go, go.
kigongona kigongona njarĩrĩria gĩgũtongoirie ndũkĩhoteka nĩ thũ ciaku iũkaga na njĩra ĩmwe kĩgongona gĩgakwarĩrĩria kĩgongona njarĩrĩria kĩgongona njarĩrĩria kigongona nĩgĩgũtwarĩrĩria mĩciĩ itũ wona tathirĩte kigongona nĩgĩgũtwarĩrĩria kigongona njarĩrĩria kigongona njarĩrĩria nĩwaigua gatonye wa mũgua kigongona nĩgĩkwarĩrĩria mwana wa kahĩĩ kigongona gĩgũtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ kigongona gĩgũtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ kigongona njarĩrĩria kigongona njarĩrĩria waigua Apostle Ibu nĩndaigua baba gĩthũ citũ muona tũgwĩte kigongona nĩgĩgũtwarĩrĩria mĩciĩ itũ muona tathirĩte kigongona nĩgĩgũtwarĩrĩria kigongona njarĩrĩria kigongona njarĩrĩria nĩkĩarie Peter wa Gatanga nĩndĩ atĩ andũ a Ngai Ngai mwega gũkũ kũhana matu-inĩ na ririkane mwago wa Showmax nĩ mwago wa mũndũ wothe wa family we wendete live sports nĩũrũmbũĩtio na njĩra ya mwanya kũrĩa gwa Showmax ciana ikarũmbũiyo na tũtuni na mwago ũyũ wothe no ciringi 500 ro mweri wakiugo yaku njina na rwĩmbo kainũka na reke gaconoka ndũrĩrĩ itikano ige ndũrĩ hinya wakiugo yaku njina na rwĩmbo kainũka na reke gaconoka ndũrĩrĩ itikano ige ndũrĩ hinya Jonoke Ngai githendo ndwire mwarĩrĩria akiuga gĩkũrindaga Ngai ndoka na reke gaconoka ndwĩrĩ itikanoige ndũrĩ hinya hapa nayo nĩrũinwo tũgĩkambia Egirĩndwaconorithirie thũ yake ona ndungata yaku wendaniani githĩ towe Ngai wamũhotanĩire Ngai githĩ ndwanduire mwana
hallelujah. Ewakiwa kujinage na wemo Kaido kanareke kasonoka Dole ringa dolinga Papa nayo Adwana ikuru Adwa mwe mora kia rwe moro Ibina koro abere ire igoro tele Naraika matuine Nero ino Yari amenda Jesu rimoro Agudoria dueito Todo doria doria Israeli orine Aniwe kene kiara kiaga ine kiara Oko negwoko kwanga ine gwoko Wekite maodoma yako no ki Israeli orine Kiara Eni piaje oborare mwana wito Yetora siri utoni nuotuke Ekayara aronia tondo niwe watoire borori oyo Oye kene kiara kianga ine kiara Oko negwoko kwanga ine gwoko Wekite maodoma yako no ki Israeli orine Waririkana mwago wa Showmax na wa family yothe no shiriki magana matano peke yake oro mweri download app ino muthenya wa mothe Israeli kroke yana nayo Irathima nyumba ya Jakobo Abando atosonore Turathime thusito iconoke Oige kindi kiara kia Ngai nĩ kĩara Gũkũ nĩguo kwa Ngai nĩ guoko wĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli bũrũri-inĩ nĩ kĩara nĩ kĩara wita Isiraeli no gũbanga wĩra Isiraeli kũrokĩgĩa na thayũ Ngai rathima nyũmba ya Jakubu Ĩthabandu atũconore tũrathime thũcitũ iconoke Gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara Gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko gwĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ kĩara Marerana nĩ
tũgĩthiĩ tũgatunye Isiraeli ndo ciao gĩkĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko gwĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ kwa Ngai nĩ guoko gwĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko gwĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli Ngai rathima andũ othe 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 mahote gũkũgoca mahote gũkũgoca mahote gũkũgoca mahote gũkũgoca oi mahote gũkũinĩra mahote gũkũinĩra mahote gũkũinĩra mahote gũkũinĩra Ndogatige kameme ndogatige kameme ndogatige gatonye ndogatige gatonye ndogatige gatonye ndogatige gatonye ndogatige JCM ndogatige JCM ndogatige JCM ndogatige JCM ndogatige Bishop ndogatige Bishop ndogatige Bishop ndogatige Bishop ndogatige Modoni ndogatige Modoni ndogatige Modoni ndogatige Modoni ndogatige Kengei ndogatige Kengei ndogatige Kengei ndogatige Kengei netoina Sayuni netoina Sayuni netoina Sayuni netoina Sayuni netoina Sayuni netoina Sayuni Shakana yote yawezekana
sinionilio na Yesu nake akiuga nĩambondete buzunguka buzunguka tena zunguka tena Osiongari Emati dinaririo na Yesu nake akiuga nĩmwendete Enasegenionirio Yesu na nĩakiuga nĩmwendete Enafitanionirio na Yesu na nĩakiuga nĩmwendete Iburahimonirio na Yesu nake akiuga nĩmwendete Buzunguka tena buzunguka Twende Ire soro uo Emairoke Negua mauroke Inoga na menyamaro Kai wakwe kwatereire Yesu kwatereire Abane watonye Torerangeri metagerera Oye torerangeri metagerera Rosene Amba Iroke iduo Evangelire kwetagirire Enoketera wakata mwisi Noketera ningana noge Oye kwatereire Yesu kwatereire Nyemweso Torerangeri metagerera Torerangeri metagerera Yesu mwega Rwakiagira Atire udoke Korino toto Etheria mwathani nĩguone Otage gũgwetagĩrĩra Nayo nguo yakwa ya iki Hĩndĩ ndikamĩake gĩko Yesu mwetereire Yesu mwetereire nyama nĩguo so Oye torerangeri metagĩrĩra Torerangeri metagĩrĩra rũcinĩ Ndikwenda gũtwarana nawe Maũndũ-inĩ makwa me mothe Atĩ ndĩ mũhuro-inĩ wa riũa Ndahoya gũtwarana nawe Jesũ mwega Mwathani ũnyite na guoko gwaku nĩgetha gũtwarane nawe Mwathani ũnyite na guoko gwaku nĩgetha tũtwarane nawe Martini ũgĩka atĩa Rĩu twĩke atĩa Mwathani Nĩ rwana kũrũ Ndũngũrũ Andũ arĩa wanatwarana nao gũtirĩ ũndũ rĩu ndĩ na ũira mũiganu atĩ ndĩ mũhotani rũgendo-inĩ Mwathani ũnyite na guoko gwaku nĩgetha tũtwarane nawe Mwathani ũnyite na guoko gwaku nĩgetha tũtwarane nawe Uninyunyuzie maji Bwana Uninyunyuzie maji Bwana unioshe nitakase niwe mweupe kabisa unioshe nitakase niwe mweupe kabisa Ana Katoliki hapa nayo bariki hiyo Uninyunyuzie maji
Bwana, unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa. Somwega Yesu amesia. Unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa. Aya. Unenyuzi sisi oje kidogo mai. Ah. Toko magotithia kidogo. Gorino nesiamua. Gorino nesiatua matua. Wewe. Ororiwe mokoine ma gorino riu. Ororiwe mokoine ma gorino. Aya, nä tå gå tithia nä getha tå thomera mohoro ma thaa ithatå. Na ririkane mwago wa Showmax nä mwago wa må ndå wothe wa family. Wewe ndete Live Sports Euros irorete gå korwo kä ambä rä ria irathakä rwo kå rä Germany. Aya, Martin Jarrett Cega wa wiri na ageni aitå. 1 2 3 ding ding. Asanta. Aya, akora bururiwe mokoine ma roti. Kai. Wa Kenya. Koyo iro ne anake aku. Goko ne koyo. Eke tutithie tu thie mohoro-ini tutigwo icokereria. Round 2 kabisa. Kuthi igiri comemereki. Aya makuheaga ciothe. O muthenya Jumatatu nginya Gatano. Homoka. Mansoimo na homoka. O Jumatatu nginya Gatano. Tukihomoka. Mitambo-ini ya Kameme Kayoka Mwiki. Reke tuhomoke. Mafanikio hayaji kwa bahati. Ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama skiza tune yako, dial *811*614#. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 59. Mathao kimenyithio ni Thika Institute of Business Studies TIBS ara mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, ICT, secretarial, community health, electrical, plumbing, motor vehicle, refrigeration, CPA, business management, journalism, human resource, cosmetology, fashion and design, driving, short courses, languages na ingĩ nyingĩ. Ukawiyandĩkithia nĩ gũthomithio computer, marketing, French na German hatarĩ marĩhi. Mena hostels cia anake na airĩtu nĩ mateithagĩrĩria arutwo gwetha attachment na wĩra. Macerere campus ciao Thika Super Highway Thika. Email ne info@tips.ac.ke. Thimu ne 0715 067272 kana 0793 684897. Thika Institute of Business Studies, a highway to future success. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayoka Mwiki. Don't speak out of there. Kuja ita mkutano hapa Mkuruaini, useme hii umoja ya Mount Kenya
ni ukabira. Family ni iratigirwo jukumu nene muno na magatigirwo mathina maingi. Uguo hindi ria bururi urorwo ni andu anini, generation ni guthira thi na mbere inyihite. Andu aria mena ciana na turamaiguira tha muno. Thirikari ino manikwenda ecirie mundu munini wa miariro. Ona muhuthiri wa gitunguru ri ni ara complain uri ari we consumer. Oma weigiririku no shaba. Mũmbunge wa Gatundu South aracokio igoti-inĩ ũmũthĩ na Deputy President gũtetera mũrũgamo wake wa kũnyitithania Mount Kenya. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3 nĩ riũa rĩkĩhiũhia ciande, athuri makĩgeithania ngeithi cia kabongo korwo na atumia kũnyita njĩra marorete mĩgũnda na kuna ngũ. Jetagwo Mwaura wa Wanjikũ. Mũmbunge wa Gatundu ya mũhuro Gabriel Kagombe aracokio igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo gũcokia thitango cia njũragano iria imũgũmĩire. Ũũ nĩ thutha wa mũmbunge ũyũ gũthũrimwo ũkinyanĩru wake wa kĩmeciria ta ũrĩa mũcirithania wa igoti inene mwena wa Machakos Francis Olel arathanĩte. Kagombe arekũĩrwo kũratha na kũraga mwanake ũmwe ũrĩa ũrarĩ mũtwarithia wa bodaboda hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũrugũria wa waki wa thoko mwena wa Kĩganjo Thika. So I do agree with the State Council that anticipatory bail granted would only apply before formal charges are filed. Once the formal charges were filed, the same anticipatory bail has been undertaken by them, and the accused person will have to apply for new bail bond terms once formally charged before this court. Finally, on the issue of the court handling this matter, it is not in dispute that the High Court has jurisdiction all over the country. But at this point, the court will not make a definite determination on the matter. The accused counsel is at liberty to file a formal application for the court's determination as to whether this case will be heard here or not. To take plea on Friday. Maya magithie na mbere nake Ian Njoroge mwanake uria uraikirio ngono thutha wa gutharikira obitha wa borithi wa traffic mwena wa Mirema gũkũ Nairobi gucokio igoti-inĩ ũmũthĩ nĩguo gũkũrana kana nĩ ekũrekererio na bodi kana aca. Mũcirithania Ben Mark arathanire mwanake ũyũ wambe ahingĩrwo nĩguo kũhe mweke mwena wa thitango ihinda rĩa ũthuthuria nĩguo mwena ũyũ wa thitango kana naguo mwena ũyũ wa thitango ũkiuga wona arekererio ahota gũthoga wũira. Ian agũmĩirwo nĩ thitango cia ũici wa kĩahinya gũtharĩkĩra obitha wa borithi oro ũndũ ũmwe na kũrega gũikio ngono. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua oro rĩngĩ nĩ ateteire itacokia rĩake rĩa kũnyitithania gĩtarũ kĩa Mount Kenya akiuga ũrũmwe wa bũrũri no mũhaka wambĩrĩrie na thĩ ũthiĩte na igũrũ. Gachagua nĩ akũmithĩtie ateti arĩa marauga itacokia rĩake nĩ rĩa gĩkabira akiuga gũtirĩ mũndũ kũmũrigĩrĩria mĩtũ-inĩ yake. Araragia hwaĩ mwena wa Westlands gũkũ Nairobi. Never get distracted by prophets of doom and naysayers and envious people and people with evil hearts. And there are very many. Today I'm focused on assisting President William Ruto to manage the affairs of this great country. Many people, when they see that we are focused and we get along with the people of Kenya and they appreciate us, they now call me a tribalist because I have said I want to unite my people. I am focused on uniting my people so that they unite with the rest of Kenya. Because, as they say, charity begins at home. And let me say, good people, there is no way Kenya can be united unless we do it the bottom-up approach. You start with the family, but you cannot unite from the top. It cannot work. Ndirĩ na gĩtũmi o gĩothe gĩa kwaga kũrutithania wĩra na mũtongoria oro wothe harĩ gũkinyanĩria maũndũ ma umithio kũrĩ mũingĩ wa bũrũri ona angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua. Ĩno nĩ mĩario ya mũtongoria wa Azimio Raila Odinga akiuga bata mũnene nĩ gũkinyanĩrio kwa mogarũrũku ma bata bũrũri-inĩ. Raila haugĩte ikinya rĩa Rigathĩ kũnyita mbaru mũbango wa ũgai wa kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ nĩ rĩa kuonania rĩu nĩ onete ũtheri. I'm working with everybody in this country, nobody specifically. President Gachagua is a member of the government. And as you know, yesterday, the government pledged that they are going to support my bid for AU. And I said, Hewala. I thanked them. So he is seen the light. His soul was now become a pawn.
Tugithina mbere mohoro-inĩ mangĩ nĩ atĩ gĩkundi kĩmwe kĩa atumia kuma itũra-inĩ rĩa Marura wodi-inĩ ya Thigithũ kũrĩa Laikipia nĩ kĩambĩtie ũthondeki wa maturubarĩ harĩ njĩra ĩmwe ya kwĩmathĩra ũboco. Maugĩte mambĩtie ũthondeki ũyũ wa maturubarĩ thutha wa gũtigĩrĩrwo wũigĩrĩrĩki wothe nĩ athuri arĩa aingĩ ao marĩkĩtie kũrika ũnyui-inĩ wa njohi matarĩ na gĩthimi. Nĩ riboti tũharĩrĩirio na mwandĩki witũ Laikipia wa Boi wa Icũgũ. Atumia aya makoretwo magĩcemania maita merĩ harĩ kiumia gũthondeka maturubarĩ maya, wĩra ũrĩa ũbataranagia ũnyitanĩri wa atumia na makamathondeka na kũmendia itũra-inĩ kana magathiĩ na macini yao kũrĩa mũgũri angĩenda athondekerwo. Nĩ ũtũteithagia mũno tondũ tũthomithĩtie ciana na nĩ twakĩire andũ manyũmba na nĩ twĩtagwo kũndũ na kũndũ tũgathiĩ tũgakĩra andũ na tũkarĩa mbeca. Mũtũrĩre witũ ithuĩ atumia rĩ nĩ tuonaga ũhoro wa kũruta wĩra na moko rĩ nĩ ũrĩ baida nginya mĩciĩ itũ tũkahota kũhũnia athuri tũkahũnia ciana no thĩinĩ wa mũciĩ tũtimenanaga na athuri tondũ tũraruta wĩra ũyũ. Maugĩte marikĩte wĩra-inĩ ũyũ ũrĩa ũkoretwo na umithio mũnene. Nĩ tuonire athuri matirenda kũruta wĩra tũkĩoya ikinya na ithuĩ tũkĩona atĩ we ikaraga o hau no na ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ we nĩũrenda maĩ nĩũrenda irio tũgĩkĩoya nĩ tondũ nĩ twetĩkĩrire athuri na rĩu tondũ nĩ makĩrĩgie maĩ na ithuĩ tũkĩona tuoye jukumu ĩyo nĩ tondũ twĩna ciana tũgakĩona nĩ wega tũkĩrute wĩra twĩhinyanĩrĩrie na toguo ũrona ndĩ mũkũrũ rĩ nĩ nderete ciana iria irarĩ nini na rĩu nĩ igimarĩte na nĩ ithiĩte nginya secondary o igũrũ rĩa wĩra ũyũ. Magĩthingata atumia matũra-inĩ mangĩ kũnyitanĩra marĩ ikundi mambĩrĩrie ũndũ mangĩona kĩgĩna kando na wĩra wao wa o mũthenya. Nĩ nĩ ũkuaga mũciĩ wothe nĩwe wĩna ciana mũthuri nyawĩre kũu kĩrĩ kũu gĩothe nĩ kĩa mũtumia kĩbarũa njũkaga haha ngeyandĩka na no tũbundithĩtie nginya anake aingĩ koguo na mwanake ũcio rĩ ndarĩ hĩndĩ angĩũrũra gĩcagi agĩtanga aciari nĩ tondũ arĩ na kabeca gake. Ona ithuĩ ene mwĩrĩ witũ nĩ ũrahũtha rĩngĩ niĩ ta nĩ mũtumia mũkũrũ ndirakĩrĩ na hinya no rĩu rĩrĩa ndĩroya macini ĩno wĩra wakwa nĩ kũruta ihiga ngathiĩ kũiga harĩa rĩagĩrĩire na nĩ ihiga iritũ mũno nĩ ta kilo 10 kana 12. No na gũtarĩ ũguo nĩ mahoete ũteithio makĩria kuma kũrĩ thirikari ta macini cia kĩrĩu iria itarabatarania hinya mũingĩ rĩrĩa marathondeka maturubarĩ mao. Niĩ ona ũhoro wa thirikari ĩno ĩrĩ kuo rĩ no nyende ĩtũteithie na macini hũthahũthũ gũkĩra ĩno macini ta cia hydroform nĩ tondũ nĩ icia kũruta wĩra nayo tondũ ĩno nĩ wamenya ũrahũthĩra thakame na no nditũ. Handũ-inĩ ha Kameme Kayũka mũingĩ Laikipia niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Icũgũ. Na teteri ya ihoto cia mũingĩ a gĩkundi kĩũĩkaine ta Okoa Uchumi nĩ mathundũrĩte mũbango wa kuha mbunge othe nĩguo mang'atherie gũkahĩtũkia mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024-2025 ta ũrĩa ũtariĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Harĩ gĩikaro na andĩki ya mohoro wa teteri ya ihoto aya marauga mekũiguithia ambunge kũregana na mendekithia mothe ma kũgathĩkwo kwa magoti marĩa maugĩte mekũhinyĩrĩria mũingĩ ona makĩria. Maugĩte ya Kenya marĩ kĩgera-inĩ gĩa gũthĩna makĩria wona mũtaratara ũcio wa hituka ta ũrĩa ũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 3 kuma gũkũ gwa Kameme Kayũka mũingĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Katambe Gatonye wa Mbogwa Men na Guka wa Nairobi Muthekie Ngai wa Watoria kabisa. Kwema tia Ndile onu Ndile onu Kanisa. Don't miss out. Wakinya thainya mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka mũingĩ Jumatatũ nginya Gatano. Good morning. Wakiruba aka Baby Two. Karibu sana mĩtambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Shajamoka. Wewe wanjĩrire kũrĩa atĩ nĩ cikara mũno kana ite gatheru wĩra kana itanu no gatirĩ gathi thabarĩ ndaihu gũkinya kwambĩra kĩambia gũcanjamũka Jumatatũ nginya Gatano mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka mũingĩ. NIBS Technical College. Gũkũ NIBS tũkoretwo tũrĩ deliberate
guthikiriria kiriro kia mwana wa kahi. Wabici itu ya Guidance and Counseling nikoretwo na mitaratara mirumu kurumirira mwana wa kahi nigetha ahote gucokia self esteem yake. Uri na mweke ku join June intake coordinator tours and travel, hairdressing and beauty, fashion and interior design na kothi cia engineering. Tusherere campus shitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhi na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 11. Mathaa ukimenyithio thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya County ya Kiambu rungu rwa Governor Dr. Kimani Wamatangi no irathie na mbere no thii wa na mbere na rukugerera project yao ya Angaza Kiambu ni mararuta wira wa gwikira matawa ma barabara na solar county ni yothe. Riri ni ikinya inene ria guthie na mbere no turo mwega thutha-ini tondu ngurani ya thitima iria tumenyerete, thitima ya solar ndirehaga carbon riera-ini. Thirikari ya Governor Dr. Kimani Wamatangi ni ihotorete kurehe utheri Kiambu. Kayo kamweke ameme, kayo kamweke ameme. Igana ni mwega turumo emwe kameme FM. Sesenito kameme, noko gatigagia kameme. Igana ni mwega turumo emwe kameme FM. Mama Kirogam. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. Na we member. Ona member si makarugamirwa wega na magakena. JKA imesija na tumesija. Jumatatu nginya gatano kwegagara shamania na board check na Dhaya Dance. Karibu sana twegagara na section Goni Wathoita. Leure thini wa kwegagara ni omuthenya Jumatatu nginya gatano kwegagara mitambo-ini ya Kameme FM. Kameme we wafata muno kuri ithui Kameme kayo kamwigi kayo gaku uge waku na wone waku tukawamukira na gasanari niguo tumatire gwitu makiria nituritha kwigua undu o wothe kana ona matata kuma kuri we niguo matata maku marũmbũiyo o rĩo tũgarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. kayo kamwige mwigariko wa Kameme kayo ka muingi iharo-ini. Yita Ahlan wa sahlan, no tutikiri kunyitwa ni kwa moyo mkunjufu kumedhiria kutaria kima dhako narua yatago Super Sub Washington Gabukimundo aka Wakasungula kaka Samvu nyara tuishuria wega ata mundu agishuye fejo na kanyoi atura mugariko kwegariko weekend no kulenyana ke kuria mwana wa Nyaikuru na msiwa Flamingo ciariria guthaka gabira kau mamothe niwe winamo muthikirari gathekania mathagu makutobokania hamwe na mlitokinya mwisho wa Flamingo tumenyoranya na kishiga ikoro shikehebanye kikiumia giki kia muri kenda mweri wa gathathano wa mwaka wa 2024. Timu ya Tamtam FC magakorwo makiragaragana na timu ya Langalanga FC keherani gashukuria muthigi ya Kasambara. Hillstone FC madakina rutani ni Teachers FC keherani ya Karura Sports Ground. Jubilee FC ya mwana wake ya Bogo ikakorwo kinyitogene timu ya Asab FC keherani gashukuria muthigi ya Monada na muthia timu ya Sun Stars FC madakina New Stars FC keherani gashukuria muthigi ya Muredo mwana wa Kikopenya Machoma. Nuko maundu magikoro magitariga thina mbere kurifotra media ya mugore kwa mathako betikanisha shagine haduni Kameme FM komo kwenye kuru county number 32 mchana wa Flamingo town ni agai jetekaga deto kaka Samdo nambari 7 mudoroni nagiruge mwekwemwe ginya koraya gitikiria narua gomethira mugari korathia na mbere na kugarikuo koraru muthaki wa klabu ya Tottenham Hotspur James Maddison aikitio jawage ko thikira guthaka Euro 2024 thĩinĩ wa skudi yothe athaki 26 na guthina gatagati wake haro Gareth Southgate ũrĩa nĩ kocha wa timu ya Grey Free Lions igĩtana na ũru na kũmũikia Janoni kũrĩa competition igũrũ. James Maddison ũrĩa nĩ kũrũa mĩaka 27 athakĩire bũrũri wa Ngeretha maita 7 na Gareth Southgate nĩ amũikĩtie thĩinĩ wa gĩkothi kĩrĩa gĩathakĩte World Cup Qatar 2022 ũrĩa thakĩire mũbira ũmwe na Maddison mandĩkithĩtio nĩ klabu ya Tottenham Hotspur na thogora wa pound milioni 40 kuma klabu ya Leicester City kĩmera gĩthiru. Nguthi ya klabu ya Manchester United Luke Shaw na Kenny Ketioja wa gĩkothi gĩkĩ gĩgũkorwo gĩthaka mbĩtĩka cia Euro 2024 kũrĩa Jerumani. Jita ũguo nĩguo gũtariĩ kĩmwe garĩko
Njetago Super Sub Washington Gabukimundo aka Wakasungula Yeta Kameme Kayuka Muigi tutioyaga mathako na ithako. So the Jurassic End didn't get there this time and it's polished. Oh yeah, thank you. Ino ni mitambo ya Kameme FM. Na nitwashokereria thengi muno ni undu wa SMS twina message magana maigi muno na tugacokia ngatho haria uri we twikirie ndumiriri asante ni ndona ya githiju akira gicako wa iridi wa umoja mzee Lining araiga kigoco gicete kamotho wa Kamukunji Trade Center araiga duka icio ciothe cia kure Kamukunji andu acio the no kugoca koguo ni bururi wothe uragoca Martin ni bururi wothe na tukagoca Ngai Mr. Gatonyo Ambogwa man na Ngai akurathime muno ni tondu uri hoyaga Ngai mweke thiini wa tabariri no ya rahuka wa tuthathaurira magatheti wega ugecoka Ngai gari muthenya umwe wa Friday tuhe muthenya umwe wa Friday na ithua Korindo ni tukota hakuhe milioni 4 by the way turekirwo ithabu ni turorete milioni 3 4 million okay Kido milioni 4 na kido ri na turetie gite kia minister twiga tuhe minister no mubuge ni muri mubuge ni tuli no ru turenda minister rwakuru no mana agikinya hau ri na mwitie ona borithi ona borithi ni tuli ona jesi no mantikiraga kireba makorogo nacio okay no ndo gimamenya to uri no mwe guku nice ithini ni kwira ndi ngorogo ndi mukuri no ngoro na tukamenya na tukagoca Ngai ni haria ndonekire ndekiro kireba ni giguthi iguru muno ni gikwambata thegio andu ingi ni aria makenete ni undu wa kigoco giki no na tutacoke rwimbo-ini ri Martin tutumenyithanie na athuri amwe nao na jeshi ya bata muno haha no wega mageithanie na tuheo kamuhari haha umuthi twina ndungata ingi tuhe kamuhari tumwitaga ithe wa Methusela ate ithe wa Methusela nani mukuru muno Bible-ini bas niko tumwitaga oyo no ithe etago Peter Magatanga karibu sana my brother thank you geithia Gatonye no ndio kugeithia muno hamwe na thikiririo thia Kameme ndakena gukora ithe wa Methusela haha heo kia Ngai we mwene njitagwo Peter Wagatanga na ningerete muno nuguka Kameme na tugacokeria Ngai ngatho ni tondu wa tuhe mweke uyu tuke tutangathere bururi wega wa Ngai na tuke tugucie Ngai tondu Ngai ni agucagio ni kigoco Ngai agucitie uguo ni kigoco ru maundu no makagira ni ndamuigwa guku akiriguo na wakigwa ruo na ikireba yaku na akore guthi iguru muno no tugiethera kanya ni nju to Sunday kwina kanitha no tuguka hau nju muno kona ine muno muthenya wa Sunday yes kuria na ikuru na nikuo tukagoma na ithuothe Korindo na Israeli na andu othe ni twititwo nigetha tuhoere bururi uyu tondu bururi wendaga mahoya ungikona bururi wambiriria kugia na maundu maingi u kwina nyota wiho tondu uiguaga ati ni wa nyota twina ribo tukauga ati Ngai anyuaga mahoya ma andu ake riu nikio Sunday tugakorwo kuu nigetha tuhoe Ngai ithuothe twi hamwe Korindo na andu tuhoe Ngai na nigetha maundu mathie wega aigwa mundu akiriguo thegio wa Gatanga muthuri uyu ni murata witu na ni atugenagira maingire ke tugeithie muhunjia muno makiria ndire na uru bwana Gatonye kwero atia ni tukugatha Ngai niguo ndire na uru Jesu ni mwega no turahunjia kuria Githurai o tugitungataga Ngai ni bena kuruta wira ucio wa Ngai kabisa kwiragwo wira ni muingi aruti nio magaga tukahoya Ngai athina bena kumwikira hinya amen aria meneana Ngai ni amanyitagirira na ni thengio ni tondu wa mweke uyu o toguo my brother uga gutiri kindu kingi giukagiriria Ngai giti-ini giake o tigaririe kugocwo ni andu me ngoro imwe uguo ni turamenya ni twagucia hinya wa Ngai guku studio na riu hinya ucio uikare na inyui thengio ni mweke ucio ngegwira na kigoco giki hindi twagoca mwatutigira ri mwatutigira undu ucio upaka ucio ri atari kiona twikirio migwi guku riki no turathie guku twi sawa ni gukavo ndenge mukinyoro na hanini tondu riu hinya ucio utigagwo guku Ngai akoya ugoci wake no naguo riri wake ugatigwo nyumba-ini iyo uguo hinya ucio na riri ucio ri no nginya umukabage no kamuhumbira muno makiria nitukenete thengio munjia asante eke tugeithio ni muthuri uyu nake atwire ritwa riake na utwire kuria umite no geithanie nigetha andu akuria kwanyu macinani mamenye wi guku niguo na ni njitagwo Apostle Ibua Kayole kana Akorino Kenya 1 kana the Chief General Commander of the Army of the Lord na ni ndina thayo ndi muhonoku Jesu ni mwathani
nyumite itura ria Mwiki ku ni ko njikaraga na kanitha witu wicoka witagwo Altar of Elevation ku ni ko tuhunjagia na Ngai witu ni atwikaga wega na ni twacokeria Mwathani ngatho ni tondu wawe gutwonyera kamweke gatukurehere Ngai studio niguo tondu ciugo cia Ngai ciugaga ati Ngai ni okaga rugoco-ini rwa andu ake twagoca Ngai ri presence yake igoka riu ona migwe ingano na ingiikio we urikoraga uri osawa na gitumi kiu riu ni twendaga kugoca Mwathani na ithuĩ akũrinũ tũrĩ a rwĩmbo Sunday nduke tugoce Ngai Sunday na iguru niguo ndaigua tukihoya Ngai na ni undu wa bũrũri witũ asante sana koguo Sunday ni andu na akũrinũ atongoria othe a bũrũri twakona president witũ na twakona munini witũ na twakona atongoria kuma kũrĩa gwĩtagwo Naikuru County ona ngavana wa kũu Naikuru County Susan Kihika by the way no tũnyitĩte ũgeni na tugacokia ngatho mũno nĩ mũndũ ũrĩa ona agĩtũbita wa Gatanga ithe wa Methusera ũramwona ha maũndũ ma mothe epatine wamo agacokanĩrĩria kũrindũ aya nini aya nene akamaiga kindu kimwe tukera muthuri arathimo muno nĩgwĩciria kũrinũ niguo akũrinũ othe macokanĩrĩre ona andũ moke tũthaithe Ngai tondu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũrabatara na nĩngũtũmĩtwo ngeithi nĩ Bishop Isaac ũcio nĩwe mũthikabu mũnene wa kũrĩa Naikuru ekũnjĩte wakinya ũgeithie Gatonye no mwĩre rĩu anjoere thimũ Bishop nĩ nginyu nĩguo nataka kwana geithĩke mũno nĩ watwĩra kĩgomano gĩakorwo kũ kĩgomano gĩgakorwo kũrĩa Nakuru Boys High School harĩa ũguo tũracoka na thubukia ona wakinya tũraingĩra Naikuru town rĩ ũhane tũrathiĩ na thubukia rĩ ona ndũgũthiĩ mita 200 Nakuru Boys High School hau kĩwanja kĩu gĩothe nĩ tũnengeretwo na ũgitĩri nĩ mũrore wega na nĩngwenda kũmenyithia andũ aitũ atĩ maundu mothe ma transport ni catered for ni turiheire andu nginya ngari Gatonye twihothete mĩĩrĩ na indo citũ ciothe tutware andu Naikuru magethe Ngai koguo andu othe ni turiheire ngari ni mararaya na coordinators our counties na ki na ni tura expect gukona na andu ta 50 kiwanja-inĩ kiu na akũrinũ nĩo aingĩ na akũrinũ no aingĩ nigetha tugoce Ngai tumugucie uguo na wone bũrũri witũ kuma hau no nginya ũgĩe na ngũrani na maũndũ macenjie andũ mangĩcokerera Ngai nĩ egũtũigua na ahonie mathĩna marĩa twĩ namo akĩrĩguo mathire ndakena nĩ ndeto ĩyo ithe wa Methusera na Ngai amũrathime mũno Ngai amwĩke wega amen na mũthenya wa Sunday nĩ njũĩ niĩ nĩ ngahe handũ ngathi kũhunjia warĩkia tene ndũgĩũke ndarĩkia kũhunjia njoke batithie twana wĩna wĩra mũingĩ nĩ aragĩkorwo na neema nĩ gũcemania na akũrinũ atathiĩte igongona-inĩ rĩ ndagĩtap ũguo icio ikahiũkio iũkio ciothe na hatikage kamwe hamwe nĩ tũgũkũmũhe roho mũtheru nĩgetha wakinya kuu ũgakĩrora kana nĩ ũgete kamwe Methusera nĩgetha ũhoro korwo wĩ mwega nĩreke tũmũrie tũkaina kũrĩa Naikuru Gĩkũrinũ na Gĩciraĩri tũthiĩte ũguo twende sasa tucokererie report thank you ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM haya nĩ njetereire kũigua inanda icio kĩgamba ona inyuĩ ahũri inanda
tuagire na turagoca ndukatiga kwa ngoma ona ndwetikira nyone horo wa gukua imakigayo monene wa gukuthi ire mwathani agituika igai riakwa na turagoca ndukatiga kwa ngoma ona ndwetikira nyone horo wa gukua imamukundirie thiki ari nduru ta nyongo kwingi magwage na riangi magokira na turagocaga ndukatiga kwa ngoma na ndugetikira nyone horo wa gukua turagocaga ndukatiga kwa ngoma na ndugetikira nyone horo wa gukua turagocaga ndukatiga kwa ngoma na ndugetikira nyone horo wa gukua Mũrũthi wa Juda ũkangoro Mũrũthi wa Juda ũkangoro Mũrũthi wa Juda ũkangoro yakwa ũkaũna thime Hĩndĩ wanjĩrĩire muoyo ũkangoro Hĩndĩ wanjĩrĩire muoyo ũkangoro Hĩndĩ wanjĩrĩire muoyo ũkangoro yakwa ũkaũna thime Hĩndĩ yothe itarĩ nawe ũkangoro Hĩndĩ yothe itarĩ nawe ũkangoro Hĩndĩ yothe itarĩ nawe ũkangoro yakwa ũkaũna thime Hĩndĩ wanjĩrĩire muoyo ũkangoro Hĩndĩ wanjĩrĩire muoyo ũkangoro Hĩndĩ wanjĩrĩire muoyo ũkangoro yakwa ũkaũna mwĩhoko arĩa theru ũkangoro mwĩhoko arĩa theru ũkangoro mwĩhoko arĩa theru ũkangoro yakwa ũkaũna thime mwĩgitio arĩa theru ũkangoro mwĩgitio arĩa theru ũkangoro mwĩgitio arĩa theru ũkangoro yakwa ũkaũna thime mũithio itarĩ nawe ũkangoro mũithio itarĩ nawe ũkangoro mũithio itarĩ nawe ũkangoro yakwa ũkaũna thime ni maithori makwa makinyĩre Ngai maithori makwa makinyĩre Ngai maithori makwa makinyĩre Ngai nĩguo ndahoya makinyĩre Ngai kũrĩra gwakwa gũkinyĩre Ngai kũrĩra gwakwa gũkinyĩre Ngai kũrĩra gwakwa gũkinyĩre Ngai nĩguo ndahoya gũkinyĩre Ngai maithori makwa makinyĩre Ngai maithori makwa makinyĩre Ngai maithori makwa makinyĩre Ngai nĩguo ndahoya makinyĩre Ngai gũthĩnĩka gwakwa gũkinyĩre Ngai gũthĩnĩka gwakwa gũkinyĩre Ngai gũthĩnĩka gwakwa gũkinyĩre Ngai nĩguo ndahoya gũkinyĩre Ngai maithori makwa makinyĩre Ngai maithori makwa makinyĩre Ngai maithori makwa makinyĩre Ngai nĩguo ndahoya makinyĩre Ngai gũthĩnĩka gwakwa gũkinyĩre Ngai gũthĩnĩka gwakwa gũkinyĩre Ngai gũthĩnĩka gwakwa gũkinyĩre Ngai nĩguo ndahoya gũkinyĩre Ngai Jesũ nĩ mũrĩithi wa mbũri ciake utore yake gĩthũma kĩoneke gĩthũmo ikagĩra gĩgagĩtũtwara kũndũ kwĩna nyota gĩona kweng'ama Yesu nĩ mũrĩithi na kayo gake gĩthĩko twetereire ũiĩ gatũkenie ona gatũkania ĩno twĩkenaga nĩtũrĩ rũru rwake na tũkamũhe Jesũ nĩ mũrĩithi nake nĩ mwene nĩ gũkua kwĩre nĩtwĩkĩrĩtwo rũru
Okirere ireru oro akoro etikene mosiri wa madwine ene agasira ndorere Daudi negetina gyothamaki enyumba yake ndĩgathekio tawa ĩnandĩka gĩkuge gĩa gũcuria ũgĩthondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ ĩnake gĩtugĩ kĩu nĩ ũthingu Jesũ nĩarĩkanĩire na ithe witũ akiuga nĩkwĩruta muoyo wake ũkĩacaria maciaro mũkũyũ-inĩ arĩmĩre no itĩrĩrie thumu ũgatuĩka maciaro nĩokire na gĩkua na kĩriũka na kĩrĩkanĩra na arutwo ake abatana kĩroho nĩoka ũgĩtũma mũtuĩke ũtheri wa thĩ ningĩ atuĩre ndũrĩrĩ matukũ mathira magũcoka Jesũ nĩoka na mbarathi njerũ yothe ĩna nyũmba ĩrĩigire nĩathiĩ waka ĩrĩga yothe ĩna mĩrango ikũmi na ĩrĩ Jehova atigĩire kanĩro thĩinĩ wa ngoro ya Iburahĩmu ĩciĩkĩra mĩtwa mĩtheru ĩna mĩkagarũrĩra nĩatirwo gĩtina ĩrigana ĩtigie nyenyeka nĩkĩrũmu gĩakirwo na ũgĩ kĩrũgamio igũrũ wa ihiga Musa nĩoimbĩrĩirwo kĩhinga-inĩ nĩ mũtũmwo wa Jehova kĩwohera ikũrũke Misiri akaingĩ kĩranĩro thĩinĩ Iburahĩmu nĩathire na hinya Jehova kĩruta ndwothe kuo makinya njĩra-inĩ magĩka ũru agĩthengio ithe Iburahĩmu araigio irathimo-inĩ cia ithe na mĩtwe-inĩ ya mamĩtheru makĩgirio makarirĩkanĩro matungatagĩra mũhianano marega gũikara okekete ta Iburahĩmu ũrĩa watuirwo ithe wa thĩ yothe tondũ nĩegaire ciana ciao ciakinya Kanaani ciĩrirĩirie Ngai wa ndũrĩrĩ Samũeli aciarwo agĩthaitha Jehova akĩrũĩrio kĩrĩkanĩro Daudi nĩerirwo nĩ Roho wa Ngai wa Jakobu kĩrĩkanĩro gĩacokera igũrũ ngoro ciothe no rĩikahurũka igongona kĩrĩa kĩ matu-inĩ kĩhĩmbĩirwo na gĩkĩrathimwo irĩkanĩro igĩconio thĩ-inĩ na Jehova ndakaigarũrĩra ĩthaitha Mwathani akamwamũrania na irathimo iria ciothe arathimĩirwo nĩ ithe hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire mũthĩnjĩri andũ arĩa thingu na orerie ngoro njega ciũire tha hĩmbĩ ciao itarĩ njambanio ũrĩa marathimĩtwo nĩ Roho amanagio arĩkĩratha ndume gathiĩ andũ othe makarĩkenera ũthingũ ana
tasia wabo iwakanwa kamwathani nigekero indo cia mbara ithugendo rĩrĩciĩtwo ĩkona ndũrĩrĩ ciothe iria ikoima gũkũ thĩ ihamwe na Iburahĩmu ĩgĩtina kĩrathimo Jesũ nĩagaciamũrania mũndũ nĩwe mũrĩithi amwe matwarwo muoyo-inĩ arĩa angĩ maikio riko arĩa maikio mwaki-inĩ nĩmakarĩra morie nĩrĩ mwathani wa guothe ĩhana mũgendi na ndũnewe kũhurũka kana kĩndũ gĩa kũrĩa ndokire ngoro-inĩ cianyu na maĩ ma kũnyua gũkena na kũrathimwo nĩ ngoro iria horerie iria irĩaga maathani makanua kamwathani ikerwo rũmĩrĩrai inyuĩ mwendetwo nĩ hawa igai muoyo igai rĩrĩa mwathondekeirwo twarĩa thingu na horerie me ngoro njega ciũire tha nĩme ciao itarĩ njambanio ndakĩmaiguei ũrĩa marathimĩtwo nĩ Roho wa na riũa rĩkĩratha rĩrathaga andũ megathira andũ othe makarĩkenera ũthiguana thaa itu rĩrĩ na mbura rĩarĩkia kura na tũguothe ĩmoragirwo makĩrũĩra ngoro iria thingu na horerie itigathaio ũthingu nĩ ũthamaki mũiganu wa kwĩhokeka aguri atumia na anake airĩtu na ciana iria nini arĩa othe tũrathiĩ rũgendo mwetue icanjo twana andũ Jesũ akĩrũgama kwĩta na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai akarindo iria ciĩkĩruti nĩciatũmire anake moragwo arĩa marĩ njamba cia Ngai nĩmagĩkwĩhatĩra ta nyamũ Jesũ akĩrũgama kwĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai mwĩtwo na kĩrĩkanĩro nĩcio ngona ithimo bara-inĩ na rĩrĩa tũgakinya igũrũ hĩndĩ thũmbĩ na muoyo tũkaheo Jesũ akĩrũgama kwĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega nawe Mũisiraeli wĩhande nawe Mũisiraeli wĩhande nawe Mũisiraeli wĩhande nawe Mũisiraeli wĩhande Ngai nĩakwamũrire nĩgũkwenda Ngai nĩakwamũrire nĩgũkwenda Ngai nĩakwamũrire Jesũ nĩgũkwenda Ngai nĩakwamũrire nĩgũkwenda nawe mwende mũno mũtungate nawe mwende mũno mũtungate mwende mũno mũtungate nawe mwende mũno mũtungate marĩ Isiraeli marĩ Isiraeli marĩ
muti wakwa kwamirwo njikara emaona inde mothe negetha ndeithie kuhotana mwathani nĩnjũĩ ndũkaniga ĩna nĩngwenda ngona riri wa igũrũ ũithe warĩa thũitha ngĩnyona ũngĩona ũru Saitani na duti ya mwere na wendo ata na miago ya de noeta levanta mwadani nekoe nokaniga na negwe na kona liriwa igoro oide oharia doita genyona okeo mwadani nekoe kore de boca ogatwa aroni moroma kauro kemo oneye motiga me amo ya beno nagera ote naga yeso mwadani nekoe no koni ai anengwe ndakona eliriwa igoro oide aria doida kenyona keo na oru na yeso yeso ariema yeso ariema tutaenda naye tukuravyema tutaenda naye tukuravyema kachocho mamini kachocho tutaenda naye tukuravyema kachocho stesi kachocho tutaenda naye tukuravyema kachocho kachocho tutaenda naye tukuravyema kachocho kamene kachocho tutaenda naye tukuravyema kachocho kachocho tutaenda naye tukuravyema kachocho fika kachocho tutaenda naye tukuravyema kachocho ibuka kachocho tutaenda naye tukuravyema tutaenda naye tukuravyema Yo tirae,
wale twarere Jesu wa Nazareth Edimono ni gothira thini wale twarere Jesu wa Nazareth Enadena ni gothira thini wale twarere Jesu wa Nazareth Edaimono sioboke Edaimono sioboke Edaimono sioboke Esi umego kotole Esi umego kotole Edaimono sioboke Edaimono sia merimo Edaimono sia lena Edaimono sioboke Edaimono sioboke Era eroho Era eroho Era eroho Era ejeso Era ejeso Era eroho Modo kena Modo kena Modo kena Oye modo kena Oye modo kena Emi modo kena ni ole woiro mehia nagadhabio na thakame ya Jesu Kristo na momehia make mothe magagethera Oye modo kena Oye modo kena Oye modo kena Ekomenya wabagaye Wana ove Nairekanero cia mwathani Etiga ibiri sonaremi Esione ciaruo Nemaregire kirathimo Ewe gunye waonoke Ewona kwimenyerera Ndarero mwena irimo Nacio nigatwarwo na kĩguo Nĩũndũ wa kwenda gwĩtonga Ĩratiria maya gwĩthima Mahono yaku onaga kwĩrigwo Wĩthime ũmenyekana nĩguo Roho Mũtheru arĩkia wĩra Nĩguo tũinũke Mũcirimũ gĩtũkamuona Gĩtĩ-inĩ gĩake yotha Ĩratiria maya gwĩthima Mahono yaku onaga kwĩrigwo Wĩthime ũmenyekana Roho Mũtheru arĩkia wĩra Rĩu nĩguo tũinũke Mũcirimũ gĩtũkamuona Gĩtĩ-inĩ gĩake gĩotha Sorry Toka ngoma. Aha. Haleluya. Uliingia wapi wewe? Tumbo kwa masikio kwa mapua. Toka saitani. Nduru ya mwisho. Tembea, piga nduru, teketea na moto. Come out. Ati mlisema hatafanya nini? Mlisema nini? Ulimshikia wapi? Irudi. Kanisa pale.
Kanisa nipeni fire. Moto mara ya kwanza. Hey, Gatonye. Ndego kinya kwina rap ya Gikulino. Rap. Uno wako kuhana sadi. Haya kende muhe o ndagike mwe mwabe mu homoke hanini. Getha riu tuke turikie. Oh yes. Mbele shiba. Rewe ati uguo niguo gwako kuhana muthenya wa Sunday. Muthenya wa Sunday. Na tundu muhariri ari haha. Gatu. Ini Ngai. Ni Ngai. Ona Stacy gwa Julia atiriri. Aya, uguo niguo kuinagwo. Yini kanitha-ini wa uria kiuria kiu kunjuragia. Stacy oria tia. Oria kiuria kiu. Nguragia atiriri. Uguo niguo service koragwo ihana. Ini pio. Ini. Riu mugatho wa bururi ni ndaigua Gikuyu ri. Araugire atiriri mimi nataka kuona hiyo kitu mnafanyanga. Nione kama masikio utasikia kitu. Na ithu tumwetereire reke ngwire. Akaruringara ni tumugurire nginya ndarama. Na tumwikire kanjo na kabuti. Yes. Nigetha ahote guthanirira bururi. Naguo. Ini guo. Stacy ka tukigwethere tuguthime kada mukurino. By the way, Stacy nduguturo guo. Mwana no tumuteithie. Mwena ucio bata ni undore wega ndu githomo gitu nituthiomanagira. Na ni ndauraga thiomi. Na ni turotanagira. Na kiroto kiu no ndauraga. Mundu wa Ngai tiga gweterera roho mutheru ndari hamwe na irimu. Arahura thiko igiri. Na kindu kiki by the way ni kiega muno. Na kiremba arafu no na riu nginya uria akihana uguo maumbile. Ucoke wikiro ibiri uguo rigwire uguo. Wa Ngai. Wa Ngai tisera. Stacy ndio yako na riu na ibiriri rigwire hau. Ibiriri uguo. Na rikonere ihuthu timata. Ati au By the way ni mundu ngituria ndu kwa Ngai. Oguo mena kirigiriro. Metereire Ngai. Make sure matirauma kuo. Metereire Ngai onekane mwena ucio. Ukaigwa ndugu gite ndrona Ngai. Ndrona Ngai ukaigwa nike ndugu ino naruka kanitha tene yo. Na niguo ragwendereire muno wira-ini wa Ngai. Tuge ni Stacy okira muraika weyo wetagwo harakisha. Wewe ngesoro huo. Wewe ngemataka kwa Ngai. Wonderful, thank you. Ini Gatonye. Ni ndakena ni undu wa gukorwo hamwe na inyuĩ rucini ruru. Oh yes. Ni mwatugemeria muthenya na twaigua wega wa Ngai watuyurira. Ni ndona andu makiandika message makanjira ndimwire ati uguo mweka kuu nikuo gwitagwo kururia. Akiriguo. Kuu nikuo kururia. Kuu kururia. Sunday riu ni kwambiriria wajira ni thainyaini guciri kanitha tukambiriria tene muno tondu andu kwina andu ta kindu ta 10,000 makarara kiwanja. So ni turahoka kwambiriria tene muno na Martin wo kahoya mahoya ma rucini. Andu aria mutari muno Martin akihoya gathuma na akarira. Ena kanjo. Ena kanjo. Mundu wanyona kanjo kanyona. Na nona nera ini wibore togo wega wa Ngai nginya ararira. Riu wega ucio akahonania kuu. Ndamonire. No amonire kirira. Ndamonire kirira. Riu wega ucio akahonania kuu. Ujihureire muno. Na nginya ndaheo ihoya. Ria tha imwe watuika Ngai arenda ihoya ria tha imwe ria Bwana Ritho Muhindi na ndi muthaithe nigetha ho ihoya riu no nake Ngai aranjariria anja niwe njetereire riu tha imwe koguo tha imwe ihoya nigetha okay tukambiririe na kuri ngirita 5 magakorwo me kiwanja kwira munene makarara kuu ucio ri bathi ta 20 ni cirambia kwamba muiga bathi ni murihiire andu nginya kuma gukunyera ofitiguo nginya kuma Nairobi ni turihiire andu kuma Murang'a ni turihiire andu kuma Embu kuma Kirinyaga Trans Nzoia kila pahali na nginya riu akuri no itwaria a Maathai-ini akuri no itwaria metagwo Nineve ni kuri Maathai akuri no ni Gatonye muonaga andu muri aingi
Nduzane mugamenya ni mukamenya ni ithu sada ni mukamenya ithu ni mukuri mu mothaira kiruga muno urauga kuruga we no menyere uginya akeri akeina rwimbo igwa tari uthio mitondo gwa holo soba rebe rege ukaririkana ni ngeiri cia kwao wa methera-ini ni yarohokaga tũinire mathai ciihoi ruga mathai mathai geciria Nicio tweta kumamatha nicio tweta ungano-ini wa Ngai na itiari cio gĩũka na gĩthomo gĩkĩ nĩ tũrĩ watho namba 9 kĩndũ kĩoneku atingĩcoka rĩngĩ rĩu mara iciothe akũrinwo othe nĩ tũrĩ akũrinwo metagwo ni Nethe arĩa onaigua magĩtũmaragũri akĩnjaruo so twĩna kanitha Kericho Kisumu Kakamega Western Province wote watakuwa huko na nĩ tũrehoka andũ aitũ nao andũ arĩa maigua rwario rwitũ kinyai tene nigetha mukorwo mwete ite cia haria mbere nigetha ukorwo wi mwega akire ni ndakire ni kumenya tondu ndurajiuga gikurino no kanitha witu tu wa Mount Kenya kumbe niguo sawa riu na turakenda kuhingura kanitha murimo ni ruraya tutingiaga athombo igana bata mutigatume Martin nigetha twinagire guku riu na wira uria twinaguo munene gatonye ni kugitira Martin kuma umuthi kinya Sande akorwe mutheru ungihoya mahoya maiguo ni Ngai twina wira muitu muno nikionda magiteire kinya umuthi kameme TV ukoro ihuiria kurino magiteire ari ke kwira kameme TV ugwatore kiharo na jikario hau na wikari kiharo tondu riu ni tungikidekera mundu ihoya ria kiroko acoke kuri ngina ringi ni guthitio njira ya mukatoi tutirende thahie no menye gwitu ni kuri anabii no athii ko anyitirwo haero maundu macio wira mutima guku atwarwo nja iyo hikire Kristo wega yakiongaro baba ndiratagariria yes thagi ureke tukinye hau njuge Ngai amurathime muno na muthenya ucio wa Sunday Ngai agakorwo hamwe na inyuĩ nigetha mugagikona muthenya mwega na muno makeria mahoya ma bururi tondu bururi ni urabatara mahoya na ni twakenda muno gatonye asante sana na Ngai witu akurathime amen thank you no horo cio ni mwega asante sana asante ona di kuongerera ndungi ni ngukwendereria weekend njega na irathimo cia Ngai wakinya